Thikũ ĩmwe thutha wa atongoria mwena wa mung'ethaniro gukuruhania thirikari na gukorwo inyitanĩire na kiama kia ODM guthoga mihang'o ya kwamura makamishna erũ a kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. ODM nĩ yumĩrĩtie gũkũmithia mĩeri ĩno ta gũkorwo ĩtarĩ na ũma wothe na gũkorwo ĩrongoreirio gwĩkĩrĩra nganja wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩratabania ũthũrimi wa makamishna erũ a IEBC. ODM is not in government, and I don't know how many times we have to answer a question. ODM is not in government. ODM is a distinct independent political party from the ruling Kenya Kwanza coalition. So when somebody makes an allegation such as that, you have to ask them first, what is the basis of that assertion? Then we can engage from there. ODM kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya gĩa kanjũ nene yayo hinyĩrĩirie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthũrimi wa arĩa marenda gũtuĩka makamishna IEBC. Ĩrĩ na wĩyathi wayo na ndĩagĩrĩire nĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ kana gĩkundi o gĩothe kĩũteti ũndũ ũrĩa Kalonzo na aruna ake marageria gwĩka. The law grants the selection panel the authority to determine its own procedures, granting it operational autonomy in executing its mandate. The panel should be allowed to independently execute its mandate without political interference or indeed any other interference. We view the accusation by a section of Azimio leaders as an attempt to preemptively discredit the panel and the outcome of the entire process. Harĩ ndũmĩrĩri yao muthenya wa ira atongoria mwena wa mung'ethaniro arĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa Wiper na Martha Karũa wa PLP marakuruhanirie ODM na kunyitanĩra na President William Ruto kũgeria kũingĩrĩra mihang'o ya kumba kamiti ya IEBC na kũhagĩka makamishna ao. Ũndũ ũrĩa ODM ĩteanĩirie na kũũria Kalonzo na aruna ake marute wĩra wa mateta mao. When you allege bias, you must show that bias, and we are all very clear. You cannot force me to be with someone. ODM is a very bold party. The day that you decide to go with someone, we will do it. But they cannot just force us to be in places where we are not. ODM mekuruhanĩtie mĩario ĩno ya Kalonzo na Karũa na igeria rĩa gũcerithĩria ũkinyanĩria wa mihang'o ya kumba kamiti njeru ya IEBC kũhĩtũkĩra gwĩkĩrĩra nganja wĩyathi wa kamiti ĩno ya kwamura makamishna ũndũ ũrĩa maugĩte ndũgũkorwo ũrĩ mwerũ kuona Wiper noyo yacerithĩirie kwambĩrĩria kwa mihang'o ĩno kũhĩtũkĩra cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wao kamiti-inĩ ĩno Kokimuli. Kenyans are fully aware that the inordinate delay in commencing this exercise was due to the failure to resolve the nomination of the Wiper representative to the selection panel. Following the support of ODM, both at the PPLC and in court, including affidavits sworn by our very own Junet Mohammed here, Wiper got its rightful slot, and as we speak, Wiper's nominee to the panel, Kokimuli, has been part of the process from the shortlisting to the ongoing candidate interviews. Mihang'o ya gwetha muikariri gĩtĩ na makamishna erũ a IEBC yambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku na gũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũyũ. Mbere ya ĩtirihĩtwo na kamiti ĩno kwendekithia marĩtwa marĩa magĩrĩire kwamũrwo ta muikariri gĩtĩ na makamishna kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Kenyans have waited a very long time to have an electoral commission in place, and we will not countenance any attempts to derail or delay that process. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Gunya.